Aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Nyandũma mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa rũgano rwake nĩ rwa wĩrutĩri mũnene harĩ kwamũkĩra na gũteithia ciana cia ndigwa o ũndũ ũmwe na ciana iria iteagwo nĩ aciari ao. Jane Wanjirũ Mũciri nĩ ũmwe wa atumia arĩa merutĩire gũtangĩkĩra ciana na wendo mũnene kũrĩa mũciĩ ũyũ wa Otto Hoffman ũtuĩkĩte mũciĩ kwa makĩria ma ciana 200 iria ihetũkĩire moko-inĩ make. Ciana ici cirehagwo nĩ borithi na children department, na tuoyaga ciana cia kuma mĩaka 4 nginya 12 na tuoyaga tũirĩtu tũtheri. Wanjirũ nĩathing'ĩrĩirie kuga ndangĩigua aiganĩire hĩndĩ ĩrĩa arona ciana igĩtangĩka na gũtiganĩrio itarĩ na wĩki. Ndĩ Nairobi nĩguo ndokire kuona mũndũ mũrwaru Thĩka, na ndathiĩ kũmuona Kĩandutu ngĩkora ciana nyingĩ cia kuma mĩaka 4 nginya 12 itiarĩ thukuru. Ngĩringwo nĩ tha, ngĩona ona korwo ndiateithirio, ndionire wa kũndeithia, ona niĩ ndingĩahotire, ciana ciakwa ingĩrathĩna o ta icio. Wanjirũ ũrĩa ũciaranĩirwo na aarĩ na ariũ a nyina 32 nĩaugĩte gũtirĩ ona ũmwe wonire mweke wa kũingĩra thukuru wa cekondarĩ nĩ ũndũ wa ũkĩa ũrĩa wamagũmĩire, no ũndũ ũyũ nĩ wamwĩkĩrire kĩeha kũrĩa atacokirie ikinya na gwetha wĩra nĩguo ahote kwĩrĩhĩra bithi thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Precious Blood kũrĩa arĩkĩirie mathomo make. Thomaga ngĩingatagwo ngĩingatagwo o nginya hĩndĩ ĩmwe ngĩingatwo kĩa biũ nĩ kwaga mbia cia mwako, cia nĩ kwaga mbia iria cietĩtio cukuru. Ngĩthiĩ ngĩikara nja mĩaka 4, ndarutaga mawĩra ma house girl na rĩngĩ nĩ ndathiaga kũrĩmĩra andũ. Oho nĩongereire kuga ciana ici ingĩnyitwo guoko na kuonererio makinya marĩa magĩrĩire no ikorwo arĩ cia bata mũtũrĩre-inĩ kuona nĩo atongoria a rũciũ.